Wakang'ethe ndangĩciaria citherane atarĩ na mũndũ ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ matukũ maingĩ kana mĩaka mĩingĩ, mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya, wanjĩrĩirie gũthomithia andũ makĩria ma mĩaka 30 mĩthiru. Ndĩraria ũhoro wa Charles Gakuo, mwarimũ na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩgatũ ĩtagwo Air Travel and Related Studies ĩrĩa ĩkoragwo Werũ Tarĩngĩ, itũra rĩa Karen, gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũu ndũngĩigua kwĩna floods. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũthome kothi ici. Amu mawĩra rĩu nĩ mahingũkĩte, thĩ nĩ hingũkĩte, mawĩra ma mĩkawa, mawĩra ma ũgendi na mawĩra ma moko, makwĩrutĩra mũndũ na moko make, nĩ maingĩhĩte, nĩ maingĩ mũno mũno thĩinĩ wa thĩ. Na andũ aitũ mwĩmenyerere kũhenio. Nĩ twathoma rũgano rũtarĩ rwega ngathĩti-inĩ rwa andũ makĩhenio atĩ nĩ megũtwarwo mawĩra rũraya na makaruta mbeca nyingĩ mũno, mawĩra magacoka kwaga. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na gũkũ nĩ wathi mwerũ. Charles Gakuo. Ndiakĩona. Na wona wathi mwerũ. Maũndũ macenjetie gũkũ makagĩra mũno. Githĩ ndona wakatini nĩ njerũ. Maũndũ mothe nĩ merũ, studio nĩ njerũ. Tucenjetie kira nginya riko ngĩthiĩ. Nginya riko nĩ kwega. Saburia nĩ njerũ na ikombe. Kahũtĩro no karĩa kana gacenjetie. Kahũtĩro rĩu nako karachinwo wega nĩ mũndũ thomeire ya turavo. Rĩu ndĩna nginya chef. Ĩra chef wega. Trained ĩni. Ũgĩthomithĩtie. Niĩ ngenaga mũno gũka kuona development hĩndĩ ciothe. Ĩndĩ gũka gũkũ ngakena tondũ ũrĩa mũrathiĩ na mbere wega rĩ, na niĩ noguo ndĩrathiĩ na mbere. Andũ mamenyeke, andũ marute wĩra, bũrũri witũ ũkũre, na nĩ wageithio Kamau, nĩ ciana ciakwa ciothe na andũ a wĩra metagwo wa gĩkandi othe nĩ mekũgeithia. Moiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata, athiĩ ageithio, na erwo atĩrĩrĩ, Air Travel is growing from strength to strength. Kabisa. Na turagũagũa. Wakang'ethe nĩ ageithĩka. Nĩ ageithĩka. Na nĩ mũkenu. Na ndirĩ na ũũru. Na mũingĩ wa Kang'ethe thikũ ici ndĩrakũona. Gakuona hwaĩ-inĩ, gakuona ngogoyo rĩu twĩ gũkũ. It's a very good thing. Thengio, mĩaka nĩ ĩranjĩtĩkĩria. Andũ mena hinya rĩ, matanaithĩka ta niĩ rĩ. Maruta kĩ? Kawĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Matanatuĩka rĩrĩ. Ũnjĩraga atĩ rĩu watuĩkire kĩ? Ũnjĩraga wĩ. Magwĩtaga atĩa? Mubaba watu alizimu. Mubaba watu. Na maũndũ ma mũkawa na ũgendi. Ndĩ kuo mũno. 32 years Kamau. Thomithĩtie ciana, ngathomithia ciana icio igakĩgenda mĩciĩ, ikagĩa na ciana ngareherwo. Ũcio wĩ tiguka wa maũndũ ma tua. Ũcio nĩ mbaba wa biũ wa maũndũ ma ũgendi. Itatwĩra atĩrĩ Charles. Ndiragũagũa na nĩ ngenete mũno, nĩ ngenaga mũno. Nĩguo na ngenaga ndakuona. Mĩaka 32 ũgĩthomithia, mĩaka 32 ũkĩarĩria andũ, ũkĩrũnga andũ, ũkĩmonia njĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene mũno ũngiuga ũthomete we haku ta mũndũ Charles? Ũrĩa thomete Kamau nĩ atĩ Akenya rĩ nĩ andũ very self driven. Na nĩ ngenaga mũno Kamau gũthiĩ ngũkora ũgathiĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, ũgathiĩ Dubai, ũgathiĩ Qatar, ũkora mĩkawa-inĩ ĩyo, ndege-inĩ icio, iwanja cia ndege nĩ ciana ciaku iraruta wĩra kũndũ kũu. Ũkona atĩrĩrĩ, ti ũhoro wa mbia Kamau, nĩ impact ya mwana ĩrĩa ũhete. Akwĩra mwana ũcio atĩrĩrĩ, niĩ na kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, kana nĩ okũrĩa nyumĩte rĩ, nĩ njakĩire aciari akwa ndĩ gũkũ Dubai, ndĩna ngari ciakwa cia taxi ndĩ gũkũ Dubai, ndĩna karũ ndĩreka na ngathomithia our sisters, ngathomithia my brothers. Nĩ ũndũ warĩa wathomirie Charles Gakuo, kothi ĩrĩa wathomirie nĩ ĩrutĩte wĩra ũyũ wothe, ũgakena. It's not about the money, nĩ ũkaigua nĩ wakinyanĩra tondũ all that time, 32 years, ndĩnorera bũrĩ. Nĩguo waingĩrire ũndũ-inĩ ũyũ atĩa? Rĩu rĩ, niĩ Kamau ndĩ na mĩaka 8 rĩ, 8 years old boy. My grandfather, etagwo Peter Wanjohi, let him rest in eternal peace. Andwaraga akahoera karifti handũ hĩndĩ ya school holidays. Ndereba wa tour, kambuni etagwo United Touring Company. Akahoera handũ over holidays. Kwena ageni ta eri ũguo, ndĩna my grandson kaingĩre haha atuthiĩ tuone ũrĩa Kenya ĩhana. Athũngũ magetĩkĩra. Akadwara Amboseli, akadwara Tsavo, akadwara kinya Serengeti, Tanzania, Inana. Kamau ndarĩkia kinya gũthiĩ, ndarĩkia high school yakwa gĩthiĩ gĩtuĩka lawyer, to do and study law.
after my form 6 ngiuga asha I want to be like my grandfather Peter Wanjohi akihoranithia muno akigeria muno akirora Kenya Utalii College hedio kama it was very hard kuingira Kenya Utalii College. In fact dikanaga atiriri twarirwo during our graduation ati you should consider yourselves very lucky tondu muroirwo andu today you are graduating 220 of you andu magana maigana meri mamirongo igana out of 75,000 applicants ngiuria atiriri kama andu aya matoirwo Kenya Utalii College hedio no toyago ithueri mathiaga ku when I finished college yakwa regi ya cukuru mo ko wa view na ngiruta wira munene kama I was 23 kinyari ugo kiogera makata turi no akiwa na more than half of my life ne ndona riu wewe haria riu harero andu maritae kama ni ndinaona I want to do at least 50 years kuria ya travel and related studies that year 73 haure uge slow down honey because I still have something to offer good na ni genaga ni kuheo ugima wa mwiri ningi uria mundu arakura noguo arongerera ugi niguo guthiaga riu wewe miaka-ini iyo Ngai na akuhe miaka miingire ni ukahota gukorwo ukiturunga na ukirunga njiarwa na njiarwa na makona gacira ona ni makoigaga atiriri ni ndathire guthomera Karen thutha wa kuona Charles Gakuo akiurio ciuria kwa Inoro TV ni kama wa kang'ethe na riu ni nio ndutaga wira Dubai. It is the most fulfilling. Ona kutagethekera there's a time I was flying from Minneapolis to Seattle in the US. Gikora cabin crew dathomithitie in America. Tondu wari kama the courses iria tuheanaga the qualifications ciumaga International Air Transport Association IATA. With that paper, with that diploma, you can work anywhere in the world. Na roka kama unagerenwa nyingi from 208 every year kinya 2024 wakoyo wakora ati Air Travel and Related Study Center Wagakuo Karen is the only one in Africa representing all the other institutions hari aremethago worldwide top 10 kai thukuru uyu wa Air Travel and Related Studies Karen wina kekia mwanya gitari kuria kungi good one the first thing kadali barito kugiwathere kama I want to be a boarding school 100% gwaku mararaga ku makomaga ku kwena mwanya kugutikena mwena wa atumia ladies na mwena wa anake matigituranirwo ni andu anini ni andu wa discipline no mongerere population mathari mashukuru after ni wega amathi shukuru ine the discipline must be you ni gwenda model with the one I went through Kenya Utalii College and say I am 100% boarding kugatiriri kana umete Busia kana umete Uganda Tanzania Zambia Zimbabwe umete Mombasa nyoguka gwitu Murang'a Kiambu Nyandarua like Kipia guothe nyoguka na wiki atia no thome tone boarding that is the first thing wakere gwatiriri kamau ni nguthi no horo wa international qualifications digithomithia andu makoma matemana maira local both local and international na local ni jaga tondu wari none kamau ati about 3 weeks ago doni gathi hari kitu atiriri next year 31 different hotel chains are going to set up in Kenya. Machona maira mikawa 30 nena iroka Kenya mwaka uyu last year ali 22 nani twali horo international chains of hotels dali na managers ya mikawa uguo Masai Mara ale makiria Museli ale Masavo Memo Badali maraiga atiriri mwezi wa 6 June all the way kinya December we are going to face a high season. Gari ni ko gacia tua, mekawa ni ko yura, and this is very good for the industry. Good. We can only that last year 2 weeks ago also. Mogade Samuel Ruto nerahigurire Marriott Hotels next to Kempinski. Mukawa wa rumu magana matandatu na conference hall ikobina igere acio ni andu mara awira additional andu maikona wira ni andu ni atiriri Kenya is not just a tourist destination it's also a conference mesemanio yokagwo mokage meetings
incentives, conferences, exhibitions. Na hindi ria ageni megoka ri we mukenya ni wona wira muno reke tuka riu hari wira na hari kothi iria irabatarania icio ni gututariria wega. Very good. No he undumwe wakunyonete Charles Gakuo. Very good. Matuko maria njaritie nawe ni miaka kadhaa na ndie ndahota gukuria kiuria giki no muthe ndegwa ndina urume wa gukuria. Very good. Ni uteteriragia muno horo wa discipline ona thaici no waiga discipline na nikio de boarding tondu wa riri ndakwe maratathi macio metagwo diploma ri na ni mega Kamau ri ni uguthi namo kuria uguthie namo no ugia kuiga magaa ukorwo uri mundu mutheru korwo mundu ugwathika nduraigua kinya supervisors yaku uyu mundu wa njohi. Those papers are in vain. Kutiga ndeka na nie ngoragwo ngibelieve horo wa gucenjia mundu. So garehe andu akwa students akwa close niguo makona kina makona example njega ya mundu etagwo Charles Gakuo. Ndikandu ni thomithagia Kamau kinya riu. Why do I go to class? Go katia. Tondu I believe I have something to offer. Hari ciana citu. Ati nimekuona Gakuo miaka yo ere makoro mari nani na magathi maka emulate gatuika mentor wao miaka yakwa ni mingi Kamau ati mundu cio ndangiura tiga noga akienda kura na ngiura no eteire tondu mundu cio nake almost 24 hours tuthiaga kothia tuthiaga thamia ya 3 months kahinga wiki mutugacoka wiki ino wengi you are with me all the time ngakomenta wega Kamau no wendire kura tondu this maundu ma maitu ri ni maundu ma kwihokeka maundu ma guthinga mundu mukenu tondu ni mugeni tukao tuna bata nake tukamuhimbiria agakenio ni Kenya akoima kwa kenete agaturehera andu angi magata gwika atia makurehe dola ene turenda muno regio ginya hau tukinyete ri tambe tuhe namba cia thimu kana uria tungikinya Karen. Ni Charles Gakuo ni managing director wa Air Travel and Related Study Center college Rhino Park Road Karen na nikio ati toyaga ciana toyaga aria maka guthoreka inquiries haria Karen Shopping Center kwina Java tuli shuttle service itu hau no thimu kuhura ukorwo weterwo hau ni ngari ureho Dagoretti Road haria off Rhino Park Road Karen. Namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590 ulimshokere. Namba yakwa ya thimu Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center. Namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590 ahora thimu kama ugorede kirathi no hurire Madam Faith Jerry. Namba yake ni 0722 669961 Faith Jerry. Namba yake ni 0722 669961. Good. Muna kothire kuri iria cigotuma tuone mawira ma kwiyandika kana ma kwandikwo mawira local na international. Very good. Kothi citu ni irathatu iria main courses. Yes. Na cio cia miaka iri Kamau. Twadia na ya mbere. Ya mbere itagwo food production. Ne kuga kana culinary arts ne bishi mundu wa guthondeka irio Chinese, African, Italian, Japanese na masire maigana Kamau. Kenya ngima kana thi ngima. We still have murugi to murugi ni murugi ukuruga kindu ati ni akwa attract ageni angi moke maikara mukawa-ini uriku ucio ni undu wa kiria maria nikio wonaga mukawa na irio ti gukoma ikana wonaga ati bici eguthama ne ugathama nake ikahutiro kare uri agukorwo agekite haria ni tani thamite na shehe muno etagwo shehe athi handu gathi riu uri follow wa shehe the same thing bici niwe mukawa in many cases kama unu ate bici itagwo more than hotel managers endi tondu ucio niwe uri more permanent aikoro mukawa ucio ni guthi na mbere neguo so yo ni kothia meka na kothi citu ciothe kama uni cia 40,000 o mweri 40,000 per month ena irio ena gwa ukoma na ena mathomo na hii turoya na kama twara wa gatano twayane wa July na twayane wa September tuna interest igana ithatu ne hega kothia kerenia hotel managers ni area mokaga makamenya mathomithagio kumenya each and every section ya mukawa
makamenya horo wa riko uhoro wa reception haria unyitagwo ugeni uhoro wa restaurant haro onagia gya kuria uhoro wa rumu ukathoma uhoro wa andu aria ugagitungatira andu aria mara mwina timu yaku human resource maundu maingi the whole area ya mukawa how to run a hotel na uria miaka iri besha no icio feed no yo ngiri 40 kothi ciothe no undu umwe no cia miaka iri ciothe ngiri 40 irio waukoma na mathomo no kithomithia manager ya mukawa kamera atiriri gwakinyo tuko ni arute tai mukawa-ini ni policy ya mukawa imwe na ile ingi nayo ri iko na policy tofauti this hotel team iko na policy yacio ni wonete oguo ni nyonete kaundu kau garigwa wathi guku rakoro wathi guku gakoro gakoro wathi Masai Mara hwaini uko nacio ni akira gitenge akira suka mo mathe na ni manager we atuga ni cultural night mundu ucio ngaona akigania muno ni authenticity ni twende kuheana kindu kiria kiho mugeni ucio oka konaga igugu ni kundu natural the third course ita go travel and no karani tina thungu muno ni urora tamuka chigo cia authenticity ni baribu tutigo wago ari matigo wago I love what I do negua kabau nega peji thiri ne nyonaga uguo no ri wendo no ria wikaga yumaga ngoro-ini na wega waku gaku na nduri maheni ni we waragia ma ni ndiganagirwo ria ingikuheria niguo ndiganirwo ndakwirite koguo kaba kwa kuhena niguo ndigatinde na maundu ndamwirite kamu ndamwirite atia hindi we ngidoka tondu ni nguritie ciuria matuko maingi ni nguthimaga uguo ngona ona ndiraria noguo noguo we nduri kiria ya gatatu ndi muthe mubaba tour guiding ino yakwa riu ni ndihubeta we mugeni agoka gakinya hwaini oyagwo ni tour guide agatwarwo mukawa kuria ukama hwaini ucio agatwarwo Kempinski for example Roshini akoyo agatwarwo Mount Kenya Safari Club tondu mugeni ndoi guku Kenya no in fact tour guide ko mwena mugeni 95% of the time agenire mathiuka guthie mawabici-ini mako marihite mbia ciao tene moka guthie kuona nyambu na guthie kuona unduire wa andu wa Kenya ngara mugeni waku wabici ya tour kwina thina kwi handu wa muhitiria arauka gwika atia okite thavari ro mugeni ucio agathie Mount Kenya Safari Club akahuruka ku agathie suite water kona nyamu ciothe agathie the kuria Nyeri kuma hau agathie Naikuru Masai Mara karigiria carnival mugeni ucio agakoneta nyamu unduire akona nyoni akerohoro wa miti maundu macio mothe akorwo ati akinya mucii araheana kirira ati ngenda guthie Kenya ringi ngathie na gakuo kana ni ngwira my friends my relatives kuria mari ukora makwenda guthie Kenya kundu very beautiful mari na guide fulani uguo mundu uyu arabatarania mundu hana ati mwihokeku tukaona mbia nyingi muno kama tukua ciageni makamera macio mao ni ukionaga thimu cia goro credit card macio mao mirigo na indo cia goro mundu mwihokeku kama mundu mutheru mundu wenjaga njuire ciake wega ti materu nukunywa thigara kwina ageni kana njamba utikiruta kiu kama tukoragwo ni mundu clean mundu mwihokeku na uniform nikimonaga nikio turaga wewe na ndio wana dikodi smart kama u smart ukoragwo o ta muthe Peter Wanjohi guka wakwa ndirasi ati the best tour guide UTC kuma 1969 kia 1987 miaka yothe no akona kwina ungiokire wetagwo gakuo agora hane take ucio ni gwera watu ngaidi kama gutwara andu na rucio ni kiu ni kio gicicio gia Kenya tondu uria mukumwira uria kuhoro wa Kenya uria kumutuga mathie makiuga atiri Kenya die dukana coke Kenya no nginya ko wi Kenya no nginya ko Kenya niko ukagwa kwa miaka igana ni muguthomithia Kenya ri Kenya yothe nyamu ciothe miti yothe nyoni ciothe unduire wa makabira ma Kenya mothe maundu macio mothe orwa irima darasha irima every September kama u ni thia Kilimanjaro na ciana ciakwa September ino tugathi hamwe miaka 6 days over the 68 kilos 68 kilometers every day ukaruzi kirwa mukaigwa wega to uthie nae ukuhinguke guku maru mahinguke ukene twabate kirima twabate igukoma
Hema ndukina guide magutwara na wena porter na wena mundu wa kurugira wetogithie. It's very easy, very nice. Yakana ciana ciakwa na igakena muno. Iko hindi ya bura kana mwali wa Kilimanjaro. Kilimanjaro is very easy. Kilimanjaro ona tikiri tu kera Mount Kenya ni Kenya ni uraga muno. Kilimanjaro is the easiest. Na no Mount Kenya hana gate ni rugged ukabaterera rucio waikurukirira oguo no Kilimanjaro githiago rimwe. Ndonire mweshimwa kanini kiaga bata Mount Kenya. Na kia kihutha kuhutha. Na ndumire bicha. This September will be my 9th time. Guthie Kilimanjaro. Gokandirikania tugathie nae. I hope nega heo ruthane nene yakwa. Na weke tizi. Kilomita kenda every day 3 months in advance. Kilomita kenda kireta kuma ha. Neta kuma Roysambu. Muthaiga. Digo kia jigo tebeaga hau. Utalii hotel. Hau no shoke. That's okay. Haya. Tuthie wega. Neguo thengio. Mundu wafataga kuo. Course number 4, travel and tourism. Riu uyu nake ndahana na tour guide. Aca, niwe muthondeki wa thavari. Tour guide ni mundu wa field kuonia ageni kuria Kenya hana. No rugendo ri tu uthondekaga ni mundu uri wekete course ya travel and tourism. Tariu nyonaga tugitua guthie kundu ri ta guko kwa Royal Media ria tuguthi Mombasa ri he mundu uri tugatagira matigiti akabubukira mikawa wakinya kuria mukoyo ni ngari irekite ikamukirwo transfer kamutwara ki kuria mukawa kuria muraikaga ugo ni wira wa mundu uthomeire travel and tourism etagwo international travel consultant ucio akiri wira mwega muno athondeka kawira ona no weyandike Kamau ni uko need space na gikorwo kiri approved ni authorities na internet yaku na product knowledge yake ni igimono rana dika makayandika product knowledge yaku kama nyaga ni umada guthie magakwira tunyitaga email kuma kure mugeni ndira guthie guku na guku ruga ukarorora ukaruthondeka uria rwagiriro uria akwenjoy. For example rugeja na Masai Mara ukurikia na Masai Mara tonyo neo highlight matigi kinyo matware carnival acha ni amwe icoro ni carnival dinner ni farewell dinner athondeka kaundu kau marekagiria kuria mai mashumbi Mombasa ko mena thavari Watamu Kwale kuruko guothe gathavari kega kuria kuraihu muno ri matiguthi na ngari magathi na ndege na no miaka iri guthoma ni miaka iri na ngiri ni 40 ni 40 kwa mweri lakini ni international kama International Air Transport Association kuria kuma kuria Montreal Canada kuga no yandike kana no utawira anywhere in the world. Charles Gaku taje kreda furia ngiri 40 ngiri 40 ri ni ngiri 1 na 300 o muthenya ni akirie breakfast ya 200 anywe cai wa thainya wa 100 aria rajia 250 asoke anywe cai wa 10 wa 100 na dinner ya 300 ni ari koma tonde koinuka ni full ni ari koma na ndathomete Kamau teka ithabu riu unjire mundu uri boarding no ria uri day scholar ri ni uri kuwina chances ya gutuika successful ni uyu we boarding kohana atia skuru kwa kwenyewe ni mahio mekara mari atatu kana ana rumu ni ukyo ni Karen ni kundu kubashirira wega ni kundu gutheru ani waiga ni weru tarengi ni guo waiga ni kindu kiega na tukiri in tourism kiria aruto mararuga ara mareka maundu makuruga ri kira mararuga tiko kurio ni ciana so you can imagine the quality ni kindu kiega na ujerie tondu ni ukoragwo cukuru kirathi ri ndakuhuria namba yaku ri ingikwaga hurire Faith na namba yaku ni 0721 380 590 ni weo na ya Faith nayo no huthu ni 0722 66 99 61 very good student very distinction kosi ewe generiko itago cabin crew aya metago ya hostess no metago flight attendant na no magitago flight stewards aya ni ara mahena ya kuria
na gĩa kũnyua rĩa ndege ĩrĩera-inĩ na mendagwo andũ araihu araihu nĩguo rĩrĩ arũgamĩte ũguo nĩ akuona nĩ ũrenda attention kũrĩa thutha wa araihu ta Jimmy Gĩkunju ona ndĩ mũraihu ndamakire mũno nakuona rĩa mbere rĩ ũikarĩte thĩ ndũngĩona tondũ nĩ mũraihu wĩ mũndũ mũraihu no rĩu mĩaka nĩgwĩkĩraga Kamau tondũ wa rĩrĩ between 21 kinya 25 kothi ĩno wakorwo wĩna mĩaka makĩria ya 72 ekoĩ mwanake absolute mĩaka kiro makĩria ya 72 ekoĩ mwanake kana makĩria ya 62 ekoĩ mũtumia na rwakorwo ũrĩ na less than 5 feet 8 inches ũrĩ mwanake kana wakorwo ũkĩna less na 5 feet 6 inches ũmũirĩtu nĩ ũndũ wa rĩrĩ korido ya ndege kuma raini ĩno ya Gĩtĩ gũthiĩ nĩ rengĩ gakorwo gakunderi mũno no ta ya mbathi na tũtikwenda mũndũ ũkũndirĩ service ĩrĩkũ ya ĩno tũkwenda kũheana very fast nĩguo mũgeni nĩguo ndege ĩgĩkinya ndege nĩ 40 minutes gũthiĩ Mombatha wĩna andũ 200 ũkuĩte kana ona andũ 100 rĩmwe gũthiĩ Mombatha nĩ ndagĩka 20 ndege majiga kũheana service after 10 minutes nĩguo ndege yakorwo yakinya kĩrĩa gĩtagwo cruising altitude ndagĩka 20 10 minutes before no nginya yanjie kũdip kũlandi nona wĩna ndagĩka 20 peke yake cia kũheana service na wĩna ageni 100 rĩmwe tũkwenda andũ magũthiĩ fast maheane moke makriete nĩguo ndũkandirĩ ndege gwĩka atĩa kũlandi koguo there's a reason for the height nĩ ũndũ wa kuona kũrĩa mũndũ ũrenda intention kũrĩa mũndũ ũrenda ũteithio kũrĩa thutha mũndũ ũretana kũingĩra ndege ũiga mĩrigo yaku ha igũrũ that overhead lag akoneka raihu akorwo nĩ arona ũrĩa kũhana na nĩguo ũkorwo ũrĩ mũcekia nĩguo ndũgakĩndire landing yake ya ndege ĩno kũheana service very fast very fast ĩyo no mĩaka 21 nginya mĩaka 25 cabin crew nĩ ekuona wĩra thoma ũngĩthiĩ ndege ya Emirates ũthiĩ Qatar ũthiĩ Etihad ũthiĩ KLM ũthiĩ Kenya Airways ũkora so many Kenyans they work in those airlines nĩ ũndũ wa kĩ tondũ mũkĩria ndarĩ accent arigeta mũthũngũ gĩthũngũ gĩake na gwĩtũma kwa mũkenya na andũ acio ndĩrakwĩra Emirates na Qatar na Kenya Airways aingĩ more than 500 yakwa ni air travel related studies na nĩ wĩra wĩ mĩcara mĩega na no maragũra ndege ingĩ $1,500 yakwa nje nĩ kĩndũ kĩũru ti njũru $500 by igana rĩa 40 about 220,000 every month nĩ tũrĩkie na kosi ya gatandatũ Charles na ya mũico nĩ air cargo management thikũ ici mĩrigo mĩingĩ nĩ ĩrakuo nĩ ndege nĩwonete nĩwonete ũguo nĩwona DHL nĩwonaga ona FedEx rĩu maroka gũkũ direct maita maingĩ more than once a week tondũ mĩrigo ĩkuo mahũa makondobia maũndũ macio mangĩ ona mũrata wakwa director wakwa Brendan rĩ ti maerĩ ti matatũ egũthiĩ JKIA kiumia nĩwakĩona gũkiria mĩrigo nona tondũ Kenya nĩ tũrĩ arathime mĩrigo ya gũka na ya kuma nĩ mĩingĩ na nonire tũu Kenya maragũrire ndege ingĩ igĩrĩ cia purely cargo ciĩtagwo freighters purely cargo nĩ kuonania atĩ maũndũ ma mĩrigo ya ndege ikuo na demand ya maũndũ ma ndege kuma hĩndĩ ya COVID ndĩrĩ yagwa Kamau it is going on tondũ mĩrigo na Kenya nĩtuĩkĩte industrial hub ya maũndũ ma aviation maũndũ ma mĩkawa maũndũ ma iwanja cia ndege tondũ Kenya nĩ yũĩkaine mũno na service njega na njugi atĩrĩ Kamau akago ũyũ rĩ no mĩaka ĩrĩ onake nayo green of 40 na green of 40 gũthoma nĩ kũrĩa Karen Air Travel Related Studies gũtirĩ kũngĩ mũkũndũ waratiga gũthomera kũu na guarantee ya attachment good he ũndũ ũkwenda kũnjĩra ngwĩra kwĩra guarantee attachment kũ nĩ kĩndũ kĩmwe na ya kerĩ rĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ ciana ici citũ twĩ nacio no nginya ciĩkwo counseling ya kothi ĩrĩa mũndũ ekwenda ũtikoragwo meũĩ mũno makĩrĩkia form 4 titaĩrĩa hĩndĩ tũkoragwo na career teachers magoka magatũhe kĩrĩra kĩa maũndũ marĩa mekuo koguo counseling mũndũ oke na mwana kana agĩire E kana agĩire D kana agĩire C Kamau no ena passion ya kĩndũ kĩrĩa arenda oke tũikare thĩ na arimũ akwa nake na mũciari wake tũmwĩre we ũrĩa ũraria kothi yaku nĩ ĩno tũmũteithĩrie hau good ugo horo tũcokerere namba cia thimũ na angĩkorwo harĩ ũndũ Kamau akang'ethia atana kũũria ũgwete rĩu ndagĩka igĩrĩ nĩcio tuongererwo
Charles Gakuo, Managing Director wa Air Travel and Related Study Center, Karen, Nairobi. Namba yako ya thimu ni 0721 380 590. Kana ya Faith Jerry, namba yake ya thimu ni 0722 669961. Muthikiriria korwo ni muciari kana ni murutwo ri ungienda gwiteithia maundu-ini ma tour na maundu ma mikawa na iwanja cia ndege uka Air Travel and Related Study Center. For the last 32 years ndiraruta wira ungite uthomithia ciana maundu maria ndaria uhoro wa umuthi na ndugetigire uhoro wa grade uka twarie tuikare thi nawe na muciari waku ni tugwethera kaundu ungiruta kana arikirie miaka 5 mithiru kana arikirie last year uke tukunyite guoko utuika mundu wa bata muturereire niguo guteithia Kenya ithi na mbere. Finally, I want to wish Royal Media Services the best of luck, and I'm very, very proud of you, Kamau. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Dakena. Mahida mega. Than you very much. Mbaba wa tourism. Mbaba. Doshi. Endete nyimbo cia John Edition. Veronica. Ucio umo memerekia murihire tuma na MD wa Air Travel and Related Studies Karen niwe Charles Gakuo. Joroge wa Githinji uka. Nati hahande. Ni haria mweri-ini urenja. Na mukoro na mheshimiwa Francis Koina, MCA wa Kiambu Township na Deputy Majority Leader wa county ya Kiambu. Umujuririe ciuria. Umuria tiriri. Munene. Itura ritagwo Mugumori. Itondekianagiria kayo. Niriri kaheo tubara twa Maramu. Ona tirami. Maramu tu. Nemiduo ne modo wega. Mugumo niriko kagea farafara cia Maramu. Ni ejeta Kamau akang'ethe na Charles Gakuo. Tita goko Kumago. Marangi no ure wa mbeca na wathi wathi mweru na mwega neguo na muthi na mbere githe ndukuona na hau uria naona kariwa sunrise ona twi hamwe